githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mbere ria Makabi igere kamwarika ikumi na ithano nginya ka mĩrongo ĩrĩ na kenda. Hĩndĩ ĩyo atongoria arĩa mathuurĩtwo nĩ mũthamaki monage atĩ andũ nĩ matiganĩria Ngai magĩũka itũũra-inĩ rĩa Modaini. Mokire kũu nĩguo mere andũ na hinya marutire Ngai cia mĩheanano magongona. Nake Matathia na ariũ ake a Isiraeli aingĩ makiumagara gũtũnga atongoria acio. Nao makĩĩra Matathia atĩrĩ, "Wee ũrĩ mũtongoria wa gĩtĩo itũũra-inĩ rĩrĩ. Ningĩ anake aku o na andũ anyu nĩ makũnyitĩte mbaru. Rĩu-rĩ, nĩ kĩĩ gĩkũgiria wee Matathia ũtuĩke wa mbere kũhingia uge wa mũthamaki? Menya atĩ andũ arĩa mataruaga othe, na andũ a Judea, o na andũ arĩa matigarĩte gũkũ Jerusalemu, nĩ marĩkĩtie kũhingia ũguo. Wee na ariũ aku, mũngĩka ũguo, nĩ mũgũtũgĩrio na mũheo gĩtĩo gĩa gwĩtagwo arata a mũthamaki. Na nĩ mũkũheo fedha na thahabu na indo ingĩ nyingĩ." Nake Matathia akĩmagũthũkĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, "O na angĩkorwo andũ arĩa mataruaga othe thĩinĩ wa wathani ũyũ nĩ maathĩkĩire mũthamaki na makahingia uge wake atĩ matiganĩrie ndini ya maithe mao-rĩ, ũcio ti ũhoro wa kũmakia. Niĩ na ariũ akwa, o na andũ aitũ, tũtingĩtiganĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe maitũ. Ngai arotuĩka mũtũteithia tũtikanatiganĩrie watho wake, o na kana twagarare uge wake. Tũtingĩathĩkĩra uge wa mũthamaki, o na tũtingĩgarũrĩra ũrĩa tũthathaiyagia Ngai witũ o na nini." Na rĩrĩ, Matathia aarĩkia kwaria oro ũguo, Mũyahudi ũmwe wa kũu Modaini akĩyumĩria hau mbere ya andũ othe arutĩre Ngai cia mĩhianano magongona kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩakĩtwo hau. Na rĩrĩ, rĩrĩa Matathia onire ũguo, akĩnyitwo nĩ marakara ũguo atĩ agĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Akiumĩra o na hau mũndũ ũcio aarĩ, akĩinainaga nĩ marũrũ, akĩmũũragĩra ho. Agĩcoka akĩũraga ndungata ĩrĩa yaringagĩrĩria andũ kũruta magongona macio na akĩmomoranga kĩgongona kĩu. Ũndũ ũcio ũgĩtũma kũmenyeke atĩ Matathia nĩ mwathĩkĩri wa watho, o ta ũrĩa Finehasi nake ekire hĩndĩ ĩrĩa oragire Zimuri mũrũ wa Salu. Hĩndĩ ĩyo Matathia agĩtuĩkanĩria kũu itũũra-inĩ akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, "Mũndũ o wothe ũkũmenya atĩ nĩ mwĩhokeku harĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na nĩ athĩkagĩra watho wake nĩ anũmĩrĩre." Na arĩkia kuuga ũguo, akĩũrĩra irĩma-inĩ marĩ hamwe na ariũ ake, na gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩa indo ciao makuire. Hĩndĩ oro ĩyo Aisiraeli aingĩ arĩa mendaga gũtũũria gĩtĩo kĩao nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai na kũhingia watho magĩthiĩ gũtũũra werũ-inĩ. Nao magĩthiĩ hamwe na ciana ciao na atumia ao o na mahiũ mao nĩ ũndũ nĩ monagio thĩna mũno o na kũhinyĩrĩrio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 50 rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Mũrungu o Ngai o we Mwathani nĩ arĩtie ageta thĩ kwarũma nginya irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩa rĩo, arĩ Zayuni o kũu kũhingĩtie gũthakara. Icokia, ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Narĩo igũrũ nĩ rĩanĩrĩre ũthingu wake, amu Ngai we mwene nĩwe mũtua ciira. Icokia, ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho
ukemo hingagirie mihitwa ere ya wehitete ninge muthenya uria ukona minyamaro gaira ne gaguthara hariyo nawe ukingoce ishokia uria urungagiriria mithire yake newe ndireonagia uhonokio wa ngai rwimbo rwa injili aleluya aleluya mugathira ta njata thiini wa thi ni amu ni muhingagia kiugo kia ngai aleluya guthoma injili theru ta uria andikitwo ni Luka 19:41-44 Riria Yesu akuhereirie itura ria Jerusalem akiriona akirira ni undu wario akiuga atiri narikorwo umuthi ni uyi maundu maria marehaga thayu no riu ni uhithitwo ndungimona atiriri matuko ni magoka riria thu ciaku igakurigiciria na ihumbu cia tiri cienje mitaro miena yothe ikuhingiririe igakunina o fiu we mwene o hamwe na ciana ciaku gutire ihiga igatiga riiguru wa riria ringi tondu ndwigana kumenya ihinda riria ngai okite gukuhonokia injili ya Mwathani nitwagukumia we Kristo ngai nionagia andu aria arungiriru uhonokanio wake na niamatharaga kuma mogwati-ini mothe kwoguo riria twatungatira ngai na twarumirira njira ciake ngai niarituikaga ruirigo ruraihu na iguru ruria thu itangienyenyia twina ngai muturire-ini witu niturimenyaga ihinda riria ngai oka gutuhonokia ngai kihoti othe aromurathima ithe mwana na muo mutheru nigutuike guo ma omuthenya na rudhiomi rwaku subscribe theni wa YouTube channel Waitakia Witu kana Facebook odomwe na Twitter Waitakia Witu ni madhomo maamitha ma omuthenya o kiroko rushini tene naono madhikiririe o dhairia ugieda Waitakia Witu ukireheruwa ni Father Michael Dhangoa Waitakia Witu rurumo Waitakia Witu rurumo Waitakia Witu rurumo kando rurumo kieshiko